Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto mazee. Nae jinga kioria ukamo. Moko magacire nigetha andu mahonoke moko-inĩ make mwakĩke mohiki moko-inĩ make. Nĩndamũhoera Mwathani atĩ nĩ arĩtaraga nyũmba cikarũgama, atumia arĩa morĩte kwao aria magacoka, arũme arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ mbeca maria kiugo makona wĩra mwerũ, ona angĩ mathiĩ mũrĩmo na mathiĩ thĩ ingĩ. Nĩtwamũigĩrĩra moko na ekũmũhaka maguta macio. Ndamũhoera maica make macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Nĩndakũhoera mũthuri ũcio agere. Bwana asifiwe. Ngĩhunjia haha rĩ, nĩndonio nĩ Mwathani arĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna wa ini. Nĩoke haha ndĩmũhoere nake. O nĩ sadaka. We waruta mbere itũ. We niĩ nĩndona mũndũ wĩ haha ũthĩnagio nĩ ini. Nĩoke haha ndĩmũhoere. Ndiba yaku nĩ ĩgũthĩnagio, tinda ũkĩnyua iria nĩ gũthecwo nĩyo. Ũke haha ngũhoere. Atumia arĩa matagĩaga twana haha nĩ ana. Atumia acio no mwĩtĩkie nda no ĩhingũrĩrwo haha, nĩ moke haha. Atumia ana mahikĩte no ndekũgĩa nda. Ngai rĩ atwĩra nĩ ekaga maũndũ manene, nĩ moke haha mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ ũthĩnĩkĩte na ihinda inene na nĩ wetĩkia rĩu ihinda nĩ rĩakinya. Rĩu ũkĩhanda gakĩgweta ũguo ningĩ agwa rĩngĩ haha. Nĩ tũruta moko. Ndeno ndeno thĩna ũcio ũkinye mũico. Ndaigua hatuĩka kĩndũ, harĩ kĩndũ gĩatuĩka ũhoro ũcio nĩ wathira. We aha arĩa atumia matagĩaga twana me mũtiũke, mũtiũkange na ihenya, tiga gũconoka. Ngwĩrire ona ndagwĩta haha ũhike, ũke speed ũhike. Moke haha acio kama haupataki mtoto wewe tunangojea alafu tumalize. He andũ bahasha rĩu no wakorwo wĩna kĩndũ kĩega ndũgekĩre bahasha-inĩ. Bahasha nĩ kũhitha, mũndũ ahithaga kĩndũ, no rĩu kĩngĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtaga gũtinda kĩkĩenda kwĩhitha, mũndũ endaga kũruta na ndauga nĩ atumia ana. Rũgama hau, tiga gũkiria maũndũ maku. Nĩ ũkũgĩa kana, ũkuongithia kana ta atumia arĩa angĩ. Nĩ ana me haha acio angĩ. Ndakwĩra atumia metigagĩra kũmenya matirĩ kana ĩ, na nĩ mbara cia caitani. Tiga gwĩtigĩra ũkahaha ũhoe Ngai akũhe mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũhoro ũcio ũkinye mũico. Warũingĩ ena cuba ya maguta haha, nĩngũmuongerera ĩngĩ nĩgetha twathiĩ aite maguta kona ici ciothe tondũ tũihũrĩte maitwo mũrango-inĩ. Andũ moka gũkũ mũndũ akauma augĩte nĩ ndaninĩrwo mathĩna makwa mothe. No ũyũ ti Warũingĩ ũrĩa warĩ wa tene, ũyũ nĩ Warũingĩ ũngĩ. Ũikarĩte mĩaka ĩigana ũtarĩ thibitarĩ? Ngai nĩakũiguĩra. Nĩndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndeno ĩhingũke. Ona wakorwo hena maũndũ mangĩ maingĩ marĩtio ndewe ĩhingũke ũgĩe kana kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndatigia wanda nderĩ. Niĩ ndoĩ ndihenagio nĩ Mwathani, ndahenetie atĩ nĩ ana. Erĩ nĩo matigara, ũtiũke haha ũtegwĩtigĩra nĩgetha Ngai agĩkũringĩra kĩama. Aya, reke tũgĩkinyie hau. Rĩu Warũingĩ nĩ ngũgwĩkĩrĩra maguta. Aya. Mũndũ atue na itua kahora ndũkamake. Nĩ hatirĩ hĩndĩ Musa erirwo arehe andũ maihũrio roho, amwe magaikara mũciĩ, arĩa maihũririo. Nĩ ona to ũikarĩte mũciĩ. Ndakũmbĩre maguta macio nĩgetha maite gũkũ guothe, handũ hothe, na ũkĩhakage andũ mũno nĩgetha matikauge nĩwe ũragũririe mahakĩte. Ndamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mwana wĩ gũkũ ũkoragwo akĩgua, akagua e wiki, onake no oke haha ndĩmũhoere. Na imani ya kwamba Mungu atafanya. Ngai kairĩtu gaka rĩ, ndathana kĩama kĩringĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kiume wethire mwana ũcio ahone. Gwĩka nawe ũrĩa kuona kwagĩrĩire kuma ũmũthĩ akũhingũre ndeo yaku. Amen. Wega. Nilikuwa ninauliza wamama wale hawapati watoto hapo na tumemalizia hapo. Sasa ningependa tukuje kwa madhabahu hii tuibariki. Mimi na mke wangu na kanisa letu tumekuletea 100,000 ya kubariki hii madhabahu. Haya, na kuna wachungaji wako hapa, tuwapatie nafasi kwanza wakuje wabariki hii madhabahu ya Bwana. Wachungaji nimeona wachungaji wengi wanamulata itedia kuna uyu niwe watigirwo kanitha uria wari na mundu ugwitwo ni mwe bishop etagwo Migwi. Uyu niwe watigirwo niwe urugamiriire kanitha ucio. Ngai amuhe hinya nigetha kanitha ucio ugacĩre. Migwi nĩendekete mũno redio-inĩ no nĩ agĩthire ona ihenya. Igĩrĩra kanyamũ gaku haha. Ahunjia ũkai ũkai na ndirahoera ahunjia nĩ ũcio ndahoera rĩu no ũkĩigĩre kanyamũ ma Ngai akũrathime na kũhe kĩrĩa wagĩte. Ũkai kuja tu tutoe kuja tu. Kama iko kwa M-Pesa, mchungaji wa Roigi atatupatia M-Pesa baadaye. Nawe iga haha no gĩtengera kana nĩ handũ hangĩ wĩ gũkũ aya iga hau gathoni wa gwitũ ũyũ pastor akũrathime. Indo ici tũraiga haha nĩcio ng'ombe icio twauga ũhoro wacio. Mũtumia ũyũ karenda kũnyua maguta ma Ngai maingĩ. Nyita nĩ ũkũgũithia na nĩguo nĩ ũkĩangeithia na nĩguo ũcio haha nawe nĩ ũkũhana iga haha iga hau atungatĩri othe moke na uko na huzuni nyingi, uache huzuni. Mungu ako na wewe. Sadaka akubariki. Amen. Kwaya nĩ mũkũina karwĩmbo rũrĩa ndĩrageithia andũ haha andũ matikaboeke. Wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Sasa ni wakati wa kubariki madhabahu hii. Wale wametuona wakiwa nyumbani, tunabariki madhabahu hii ndio ilete we my relative. Huyu ni my close relative. Kai kirathimo. Ni ukuona kanitha yakwa ĩrĩ o haha na ndangĩũka agoka ũkorwo ũrĩ wega. Huyu ni very close relative wa my uncle. Brother ya my mom.